Rwa ũmũthĩ tũgĩkũra na tũgĩcokia ngatho, ũrogocwo rĩtwa rĩaku rĩroambarario. Twĩnengerana ithuĩ na maũndũ maitũ mbere yaku, tũrathime, tũtongorie no tũgitĩre. Mwathani, ona atongoria arĩa maratũtongoria marĩ gĩkĩro kĩrĩa gĩothe marĩ, mahe ũgĩ na ũmenyo wa gũtũtongoria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ona kwaragia mĩario ya gũtũnyitithania no ti ya gũtũhũrithania. Thai thathaiya Ngai, thai thai thathaiya Ngai, thai thai thathaiya Ngai, thai. Rĩu tũmenye ũrathi wa rĩera ũhana atĩa, tũmenye mũndũ ekuma nyũmba ehumbĩte atĩa. O rĩngĩ mwĩroreri na gĩtĩo kĩnene ngakũnyita ũgeni tabarĩra nĩ arahũkarĩkĩra tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Niĩ Njoroge wa Kĩmani nĩ ngũkorwo ngĩgũtereba, na nĩ ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa we ũrathiĩ na mbere na gũtwĩrorera kĩroko kĩa ũmũthĩ. Ũririkane kũrĩa rũrenda-inĩ rwa Facebook o ũndũ ũmwe na kũrĩa mwena wa YouTube page nĩ Kameme TV Kenya, twĩ live na koguo nĩ ũgũkorwo ũgĩtwamũkĩra ũrĩ bara ũngĩkorwo hihi we nĩ umagĩra rũcinĩ tene. Ndũkamake atĩ ũgũtiga ndereti kana ngathĩti igĩthiĩ na mbere, aca, ũgũthiĩ ũgĩciĩroragĩra. Karibu sana. Tũtanaingĩra ngathĩti-inĩ, nyambe ngũririkanie ũhoro wa Stahili app. Ĩno nĩ app ũra download ũgekĩra thimũ-inĩ yaku, thimũ yaku ĩgacenjia ĩkambia gũgũtungata na njĩra ĩngĩ. Gĩtũmi nĩ kĩ? Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na app ĩno ya Stahili app, reke ngũmenyithie atĩ nĩ ũrĩikagĩrio survey mahinda kwa mahinda, na koguo ũrĩa wĩikaraga rĩngĩ data bundles ciaku nĩ ithira na ndũrĩ na mbeca cia kũgũra, aca, ndũrĩbatara gũtinda ũgĩthumbũra andũ atĩ njikĩria data bundles cigana ũna kana airtime ya kũgũra, tondũ weka survey ici nawe mwena ũyũ ũngĩ ũrĩcokagĩrio na kĩndũ gĩgwĩtwo internet bundles cia tũhũ. Wĩna Stahili app Ũthiĩ matuka-inĩ marĩa manene mathondekia indo o ũndũ ũmwe na wendia, wagũra kĩndũ iheo igakuma thutha. Wathiĩ supermarket wagũra kĩndũ ũkoya rĩthiti ĩyo, ũga scan QR code ĩyo, ukaheo kindu gitagwo cashback coupons, maundu maku magakorwo magiriire. Gike mituki, download app ino, ikira special code ya Kameme TV, na warikia gwika uguo thimu yaku ikwambiririo kwamukira iheo tondu ni Zawadi Kapap na Stahili app. Asante sana. Thiini wa Kameme TV studio ndira kunyitirira kunyita ugeni mundu ugwitwo Mbugua Ng'ang'a, niwe tunyitanagira nake tugagitaukwo ni ngathiti makiria. Karibu sana. Asante sana Msajoroge. Ehe. Wako. Ndi mwega muno. Okay. Kuma twirigaine. Okay. Na riria twirigaine twatiganire mathaa manini, njambe mugumo ukigwa. Ni twacokire kumenya uhoro ucio tumite studio. Na ngwiciria nikio mugeni waku acereirwo uria watagwo Mr. Ruku, Minister wa utungata wa muingi. Yes. Yeah. Karibu sana. Gikeno muno. Andu a bururi ni pole. Ni undu wa kuhuruka kwa muthuri ucio gwetwo Mr. Raila Odinga. Thi na mbere undu kugaga. Thank you. Ne ukunyita ugeni na wambe ugeithie mwiroreri. Nyambe ngeithie mwiroreri witu haria hothe agikorwo ari thiini wa bururi wa Kenya, na ndimwĩre nĩ karibu nĩ ũndũ wa gũtwaranaga hamwe na ithuĩ. Na ndĩna ndũmĩrĩri ndĩraheirwo nĩ andũ a kuma kũndũ gwĩtagwo Mang'u, ndĩrathiĩte gũcera Mang'u ĩno ya secondary kana ya Gatũndũ, he ngĩ ũkĩambata na kũrĩa Gatũndũ. Ona ĩyo ya Gatũndũ. Na manjĩra uge nĩ tũrĩa Mang'u, ndũkae kuga Gatũndũ. Nĩ maracenjia kwanja rĩ, nĩ kũracenjio rĩtwa rĩu nĩ rĩkũriganĩra rĩrarigana. Nĩ kũrarĩ na public participation. Na marauga matikwenda gwĩtagwo Gatũndũ, metagwo Gatũndũ igoka indo igatigara Gatũndũ South. Rĩtwa no rĩo rĩambataga. Na nĩ ndĩraiguire ndeto ĩyo ndĩrekio tondũ mwena ũmwe wa Gatũndũ rĩ, ndĩronire bara nĩ njega mũno, na mwena ũngĩ ndĩrona nĩ he handũ hena wathe hanini. He matigananĩte. Ndĩronire hau hena ũtiganu. Rĩtwa nĩ rĩracenjia, nĩ kũriganĩra rĩrarigana. Asante sana. Nĩngũmera mandirikania. No manjĩre njuge atĩrĩrĩ, nĩ maramiss Kĩengei rendio-inĩ, koguo ndũmĩrĩri ĩkinyĩre Kĩengei andũ a Mang'u maramũmiss. Aya. Ona ũguo no maigua. Karibu sana. Na tutanathiĩ mũno nyambe heane pole kũrĩ family ya mũndũ ũgwĩtwo Maina wa Mũkawa kũrĩa wa Njohi Kĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua, ũrĩa ũrahurũkio mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai amũmĩrĩrie na amũhe hinya na ke amũhe kĩhurũko gĩtathiraga. Karibu sana. Asante. Tutanaingĩra ngathĩti-inĩ, tuhakĩtwo ndoro tukahana ngũrwe. Ndĩrambĩte gũcũnga ira ĩ, ndokĩra ndĩrakora mũtandao wakanĩte gwakana. Tuhana tũranunga kĩbore. No ti ithuĩ tũranunga. Na nĩ njagĩrĩirwo nĩ kwĩra andũ ũguo. Mũndũ ũrĩa ũranunga rĩ, nĩ mũndũ gwĩtwo Mũtahi wa Kahiga. Akĩhĩtũkĩire kũrĩa tũrĩ rĩu andũ matira nĩguo maratuona. Aca aca aca. Gũtirĩ ũndũ tugĩte ũngĩtũma twĩ ta rũrĩrĩ twĩrwo nĩ twĩhĩtĩtie. Mahĩtia maya mekĩtwo nĩ mũndũ ũmwe, na ũrĩa tugaga thĩinĩ wa kanitha mũndũ akue mũtharaba wake. Nĩ tũmwendete Mũtahi wa Kahiga tondũ no ithuĩ twakĩmũthurire, no angĩkorwo nĩ atete ikinya rĩ, nĩ gũtiga gũtuĩka atĩ nĩ rũrĩrĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kahiga. Na ũngĩenda kũmenya rĩ, ũmũthĩ kwĩna mũcemanio wa mangavana thaa 2 cia rũcinĩ, na ti ithuĩ twĩtĩtwo. No wĩtĩtwo nĩ Mũtahi wa Kahiga agacokia ciũria. Ĩni tondũ rĩu mangavana maramũria atĩrĩrĩ, ĩ nĩ atĩa ũngĩkĩaria ũguo? Na nĩwe vice chair wa Council of Governors. Ĩni rĩu nĩ marathiĩ kũmũcirithia. Koguo ti rũrĩrĩ. Na nĩ wega kũtheria mbica ĩyo. Ĩyo ĩrarĩ mĩario ya Gavana Kahiga, na nĩ mĩario mĩcong'i mũno mũno. Ndĩrarorire video hwaĩ na ũhoro ũcio ndũnangenia, na nĩkĩo twĩraga atĩrĩrĩ andũ maheo ũgĩ, especially me iturwa-inĩ cia ũtongoria, tondũ kiugo kĩmwe no gĩthũkie bũrũri. Na njuge atĩrĩrĩ, tũtige kwaria mĩario ĩngĩtũma andũ mahane ta mekwamũrana. Andũ manyitane. Andũ manyitane tondũ he kĩndũ gĩtagwo national cohesion gĩkoragwo thĩinĩ wa constitution. Rĩu andũ nĩ marie ũndũ ũgũtũma bũrũri ũikare wĩna ũrũmwe. Na ngũririkanie mĩeri ĩigana ũna mĩhĩtũku, nĩ ũkũririkana nĩ ugĩte ũhoro wa Maathai. Andũ aitũ a Maathai nĩ tũmendete no nĩ magĩrĩirwo gwĩkĩra matonyo. Ngwĩciria nĩ akoretwo na gathĩna kau koguo rĩ Nĩ akuwe mũtharaba wake. Ona tũmwendete ũguo tũmwendete. Tũkwĩhoka ũndũ ũcio nĩ ũgũthira na hihi ona kanjũ ya magavana nĩ agĩrĩire kũmuoera ikinya. Ndagĩrĩire gũthiĩ na mbere arĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩyo. Nĩ maramuoera ikinya thaa 2 nĩguo tuone ũtongoria tũgerie. Nĩ ma. Karibu inĩ ya People nĩ rwa ũmũthĩ mwĩroreri mwende na kĩongo kĩa ngathĩti ĩno kĩratarĩria kĩrĩa gĩratũma mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ arabatara kũrũgama kana gũkorwo na kĩama kĩa ODM na njĩra nene mũno nĩguo agakorwo akĩiyũkia ũtongoria wa gĩthurano gĩũkĩte kĩa mwaka wa 2027. Ngathĩti ĩno nĩ ĩtenderetie riboti ĩno karatathi-inĩ gaka na nĩ gagĩthiĩ na mbere na gũgĩtarĩria atĩ president nĩ arabatarania na njĩra nene mũno gũkorwo akĩhĩmbĩria kĩama gĩkĩ na ndangĩenda na gĩatũke kana kĩhane ta gĩgũthira rangi nĩ tondũ arũmĩrĩri akĩo nĩo mangĩnyita itemi nene mũno gũkorwo makĩgitĩra ũtongoria wake hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Ngathĩti ĩno nĩ ĩragĩthiĩ na mbere na gũgĩtarĩria atĩ we mwene nĩ augire ndangĩreka kĩama gĩkĩ gĩthũke na hihi gũgagĩcirĩrio mũnini wake hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte ahota gũgakorwo akiuma kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa ODM. No ririkana kĩama nĩkĩo rĩu ciama iria ngũrũ thĩinĩ wa Kenya, kĩama kĩrĩa gĩkũrũ thĩinĩ wa Kenya na kĩna mĩri mĩingĩ especially mwena wa Nyanza na Western na North Eastern na gĩcũa-inĩ. Koguo tondũ kĩna mĩri kũu rĩ na president nĩ arabatara kura cia kũndũ guothe rĩ, ngwĩciria nĩ it comes naturally we kuga atĩ ODM nĩ ĩgakorwo thirikari-inĩ 2027. Yes. Kana nĩ ĩkaform thirikari. Wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ, ũririkane President William Ruto arĩ ũmwe arĩa mambĩrĩirie ODM hĩndĩ ĩrĩa ya 2005 referendum ya icungwa na irigũ. Na ngwĩciria ona Uhuru marĩ oho hĩndĩ ĩyo. President Uhuru arĩ ho. Acokire kuma 2007. 2007. Yes. So ũririkane atĩrĩrĩ, ODM ĩkĩambĩrĩrio president arĩ ho na nĩarire Sifuna. Ona ũkĩaria ũguo aragia wĩ secretary general rĩ, ũririkanage kĩama kĩna mwene. Na no njĩtie mũcemanio wa founders. So that is number 2. Number 3, thaa ici ODM ndĩrĩ na mũtongoria tondũ ona ũngĩrora Oburu rĩ aranĩirwo gĩtĩ kĩu anyitĩrĩre na ndarĩ na mayũ mau ma kuuga atĩ no ahote kũrũgamĩrĩra. Ningĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo democracy gũtingĩtuĩka atĩ ũtongoria wa ODM ũgũthiĩ na family atĩ ũrĩa thakame ĩthiĩte. Andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gwĩka gĩthurano nĩgetha kũgĩe na mũtongoria mwerũ. No kũngĩaga kũgĩa mũtongoria mwerũ, President William Ruto nĩ ekuoya kĩama kĩu tondũ mũthũngũ oigaga atĩrĩrĩ, power abhors a vacuum. Ũtongoria ndwendaga handũ hena ihoro. Hena ihoro. Nĩ hokaga mũndũ ũkũihũria ihoro rĩu. Koguo President William Ruto angĩhota no atuĩke nĩwe gũtongoria kĩama kĩu. No already ũririkane kwĩna andũ a ODM thĩinĩ wa thirikari. Na tũkĩongerera riboti ĩtarĩ haha nĩ njũĩ nĩ mũndũ wĩtwo Wafula Buke. Nĩ mũthiriti wa mĩaka mĩingĩ mũno wa former Prime Minister Raila Odinga. Twĩ ndũgũ by the way. Twatũraga nake ũteti-inĩ wa activism. Okay. Mũthenya wa ira nĩ arandĩkĩrĩirie ndũmĩrĩri nene mũno agĩtarĩria maũndũ marĩa mathire na mbere thutha wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga gũkua. Akauga Mheshimiwa Gavana wa Siaya James Orengo nĩ ambire akĩmaka nĩ ũndũ ũcio mũno na akĩringĩka. Nĩ acokire harĩa aiguĩrĩire ambirie kũhũrĩra ithũng'ũ cia kĩama kũheana mwerekera ũrĩa kĩama kĩagĩrĩire kũrora. Na akĩnyitwo nĩ thigari ici cia ũthuthuria. Yes. Agacerũ mamenya nao makĩra mũnene mũthuri aroretie kĩama na gũkũ atĩ akĩra kĩama andũ ake handai mũndũ ũgwĩtwo Oburu Odinga ndagĩka na nuthu. So ndathomete rũgano rũu tondũ rwarĩ Facebook ndaruona. So no kũhoteke tondũ ũguo ndakwĩra atĩrĩrĩ, president ndangĩenda kũrekereria kĩama kĩa ODM tondũ kĩama kĩna hinya na kĩngĩgĩa na candidate rĩ ũguo tondũ nĩ tũkuona ngathĩti-inĩ ya Nation kwĩna ngucanio ĩyo rĩ, ũmenye candidate icio cikahoka mwena wake tondũ ũguo maranyitanĩte na Raila rĩ nĩ ararĩ na support. So nĩ njũĩ egwĩka juu chini make sure atĩ andũ arĩa wa kĩama na ake. No harĩ kĩũria kĩngĩ nakĩo kĩreyumĩria, na nĩ tondũ kũrĩ andũ maraugaga atĩ ODM nĩ Raila na Raila nĩwe ODM. Na nĩ ma. Na rĩu ndarĩ ho. Base ĩno ĩroywo hihi tondũ korwo no ekuoya mĩerekere. Tondũ rĩu rĩ nĩ kũrĩ andũ marakoragwo me ODM nĩ ũndũ nĩ marendete Raila. So andũ arĩa mathiĩte ODM tondũ nĩ metĩkanĩtie na ideas cia kĩama rĩ, acio no maikare. No rĩu arĩa mangiuga rĩu niĩ ndokĩte ODM nĩ ũndũ wa Raila na rĩu ndarĩ ho rĩ, mangĩenda rĩu gũthiĩ ciama ingĩ rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩmoria. Koguo ona block ĩyo ti kuga atĩ mũndũ ũrĩa ũkũmĩ inherit ekũmĩ inherit as a block. No mũhaka ĩgĩtuĩka nĩ ĩkũgayũkana nĩ ũndũ wa maũndũ ngũrani. For example, mũngĩcagũra party leader kuma mwena wa Coast, for example, tondũ deputy ũmwe aumĩte mwena wa Coast rĩ, andũ a Western mekũigua nĩ mahinyĩrĩrĩka. Nĩwanyita? Mũngĩcagũra mũndũ wa kuma tuge Western, andũ a na kuma rĩngĩ North Eastern kana kuma Coast nao nĩmekũigua, kana Rift Valley nĩmekũrigwo kaĩ ithuĩ tũtagathana thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ. So kũringana no ũkũheo iturwa rĩ, na nĩkĩo ndakwĩrĩte na ngwĩciria twaragia ũhoro ũcio kiumia gĩthiru rĩ, ciama nĩ ciagĩrĩirwo kũmenyera gwĩkaga gĩthurano nĩgetha atongoria makaumagĩra. Tondũ mistake ĩmwe Raila arekire rĩ nĩ atĩ ndanakorwo groom mũndũ ũrĩa ũngiuga atĩrĩrĩ atĩ ona tondũ nĩ athiĩ rĩ, ũyũ nĩwe ũngĩoerera. Nĩwanyita? Na nĩ ciama nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩna system ĩyo nĩgetha kũiga angĩkorwo nĩ ehera ũguo Uhuru areka na Matiang'i, akaiga niĩ itarĩ ho rĩ, Matiang'i nĩwe party leader. Na ciama ciothe ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ciĩna mũtaratara ũcio. Okay. Tũingĩre karatathi-inĩ ga gatano ka ngathĩti ĩno ya People Daily, na ĩrathiĩ na mbere na ndeto ikuruhanĩte na gĩkuũ kĩa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Rĩu ĩrakĩũria atĩ andũ atongoria arĩa aratigire political orphans nĩ mekũhota kwĩhanda na magũrũ mao kana hihi megwetherera kũndũ gwa kũmba ta ngũha. Ngathĩti ĩno nĩ ĩragweta gavana wa Homa Bay Gladys Wanga, minister wa hinya wa kũhũthĩka nĩwe Opiyo Wandayi, gavana wa Kakamega Fernandez Barasa, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya budget ya bunge ũrĩa nowe mũmbunge wa Lego mũndũ ũgwĩtwo Samuel Atandi, mũndũ ũgwĩtwo Edwin Sifuna senator wa Nairobi, Junet Mohamed wa kũrĩa Suna East, o ũndũ ũmwe na gavana wa kaunti ya Nairobi nĩwe Johnson Sakaja. Sakaja ũririkane ahonokirio kũhagũrwo nĩ baba. Ũcio ona nĩwe wĩ hatĩka-inĩ ĩrĩa nene mũno. Tondũ rĩu baba atarĩ ho rĩ, ma MCA ma ODM na nĩmo maingĩ rĩ, rĩu gũtirĩ na mũndũ wa kũmera thiĩ kahora. Horera horera. Tondũ rĩu rĩ, kĩndũ gĩtagwo allegiance yao ĩrarĩ kwĩ Raila. Rĩu ona mangĩtwo nĩ president rĩ, na president we mũnene wa kĩama kĩao rĩ, nĩ hinya mũno akĩmaiguithia. No akorirwo na ũndũ mũnene mũno ekũmekĩra nĩgetha mahote kũmũthikĩrĩria. Koguo mũndũ ũrĩa wĩ hatĩka-inĩ nene mũno nĩ Sakaja, tondũ ũcio to mwaka akinyie 2027. Aya angĩ nĩ megũkinya tondũ nĩ kura maikĩirio nĩ mũingĩ. No mwaka wa 2027 andũ arĩa othe macuhĩrĩire Raila na makĩrwo nĩ maendocwo nĩ kĩama na nĩ maendocwo nĩ Raila nĩ magakorwo mena ako hatĩka-inĩ, tondũ rĩu andũ arĩa matũrĩte makirĩte rĩ nĩ mekwanjia kwĩyumĩria, especially mwena wa Nyanza, tondũ Nyanza nĩ mũndũ nĩ eragwo mũhorere reke mũndũ ũyũ ambe arũgame tũgakũhe mweke hĩndĩ ĩngĩ. Nĩtũgakũhe hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. So kũu nĩ ũkuona competition nĩ yaingĩha mũno ya siasa tũgĩthiĩ kwerekera 2027. Okay. No nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno makagũa tondũ matiarĩ na mĩri yao enyewe, nĩ kũnyitĩrĩrwo manyitĩrĩirwo. Nĩ ma ngathĩti nĩ ĩrekĩra ũhoro ũcio mũkonde na ĩgagĩthiĩ na mbere na gũtarĩria atĩ Raila kuorwo kũringana na anyitagwo mbaru na njĩra nene mũno, na rĩu andũ aya matigwo rĩu meyambĩrĩrie matarĩ meyaka, tondũ atĩ makĩtwo kuma harĩa kĩambĩrĩria makĩtwo nĩ Raila rĩu nĩ ehera. Ona Junet rĩ, ndũngĩririkana akiuga ũrĩa athire Orange House akĩrĩraga gwĩkĩtwo gĩthurano akerwo ndananeo nomination, akiuma Raila thutha nginya gwake mũciĩ akĩrĩraga, andeirwo me sitting makĩnyua cai, akĩrwo rehera mũndũ ũyũ nomination. Aumire nyũmba, augaga rũgano rũu rugaga aumire nyũmba thaa mũgwanja hĩndĩ ĩrĩa aiguire mũtongoria wa kĩama kĩndĩ ĩyo Janet Ong'era atĩ nĩ anengerana list ya mũthia ya IEBC. Rĩu rĩ ũmenye rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ andũ ta acio rĩ nĩ aingĩ, nĩ kũrĩ matarĩ meyumĩria kuga ũrĩa mateithagio nĩ Raila. Koguo manjia nĩ ũkwanjia kũmona 2027 itanakinya. Na Junet nĩ araugire nĩ ekũhambĩrĩria chairman wa orphans tondũ nĩ aingĩ. No rĩu kĩũria kĩngĩ kĩreyumĩria nĩ ũhoro wa harĩ na mĩahũ ĩrĩ yonekete ĩhandĩte. Sifuna na Babu Owino me mwena wao, nao atongoria aya angĩ nao marĩ mwena wao marenda gũthiĩ na mbere na ũnyitanĩri wa thirikari. Rĩa mũthia no rĩrigia na kĩrĩndĩ, kĩama no kĩage gũthiĩ, no gĩtigwo na arĩa marĩ nakĩo, no kĩrĩndĩ kĩrĩthiĩ nako. Thaa ici nĩ hinya kuga, no tene tondũ ririkane atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa andũ arĩa me ODM rĩ, nĩ kũrĩ arĩa marakenio nĩ gũikara thirikari-inĩ, koguo no ũngĩmera maime rĩ, matingĩtĩkĩra kuma. Na nĩ kũrĩ arĩa especially aya anini, no ngĩrarorire Babu Owino hĩndĩ arathiĩte kwaria rĩ, nĩ onire makĩmũkũngũĩra mũno, akĩ-introduce nĩ Millie Odhiambo, nĩ ũronire hĩndĩ ya mathiko ma Dalmas Otieno, rĩno aragwetirwo na kwa Dalmas Otieno nĩ aririe na nĩ gwĩtio etirio kĩa hinya, aigĩtwo handũ riũa-inĩ. So andũ ta acio nĩ ũkuona mena mbeũ njĩthĩ na mahota gũkorwo mena uge mũnene tũgĩgakinya 2027. Ũrĩa gũgũthiĩ nĩ atĩ amwe nĩ megũtigwo na thirikari na amwe nĩ megũthiĩ na kĩama kĩu maraĩta atĩa, Young Turks, iyo Kenya Moja, iyo ya Kenya Moja. So nĩ ũkuona andũ aingĩ mũno especially mbeũ njĩthĩ magĩthiĩ mwena ũcio. Na mũndũ ta Sifuna tondũ ena mĩri gũkũ Nairobi rĩ, Sifuna nĩ nguona egũkorwo ena gaturwa kanene thĩinĩ wa kĩama na nĩ egũkorwo ena uge thĩinĩ wa mũingĩ, tondũ we nĩ ndakĩrĩ guoya, aragia cararũkũ, na gũkũ nĩ akĩrĩ support nene tondũ ngĩririkana na hĩndĩ ya 2022 acindire ũrĩa wamũrũmĩrĩire na kura nyingĩ mũno, arĩ na nyingĩ kwĩ nginya gavana Sakaja. So ũcio nĩ mũndũ wĩna mĩri yake na nĩ hinya mũno ũkĩigua atĩ nĩ atigwo e wika. So ona andũ aya angĩ magĩtagwo orphan, andũ ta Sifuna na Babu Owino nĩ megũkorwo mena mĩri ya kũhota kũmarũgamia na nĩ megũkorwo mena andũ aingĩ mamarũmĩrĩire. Hihi nĩ ihinda rĩa generational change ya kĩama-inĩ kĩa ODM? To kĩama kĩa ODM peke yake, nĩ ciama ciothe. Tondũ tarĩu ũngĩrora Jubilee rĩ, Jubilee nĩ ĩrabatara ũgarũrũku tondũ watho ugĩte president ya retire rĩ, nĩgetha aheo pension nĩ agĩrĩirwo kuma siasa-inĩ, na nĩ wonaga President Uhuru wa Kenyatta bado no arahũra siasa, tondũ nĩ wagĩrĩirwo kũgĩa na ituĩka hau. ODM nĩ yagĩrĩirwo kũgĩa ona UDA, tondũ rĩu nĩ president rĩ atuĩka angĩheo kura rita rĩa kerĩ rĩ, nĩ akabatara kũ-groom mũndũ ũrĩa ũgatuĩka successor wake, tondũ ndangĩgĩtiga andũ o ũguo, no mũhaka aige atĩrĩrĩ, ingĩũrio rũhuho rũrorete na gũkũ. So ciama ciothe rĩ nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo, na korwo ndagũgwetera ũhoro ũcio, nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩna succession plan. Na kũhurũka kwa Raila nĩ step ĩmwe ya kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa ciama ciothe. Tondũ ta rĩu ODM ĩngiuga nĩ gwĩka gĩthurano tondũ ndĩrarĩkia gĩthurano rĩ, ngwĩciria na mararĩ meke mweri wa 11 nĩ kũ postpone mara postpone rĩ, mangĩka gĩthurano gĩa kĩama mweri wa 11 kũringana na andũ arĩa megũcagũrwo rĩ, ciama ici ingĩ nacio no mũhaka ciĩke gĩthurano, tondũ rĩu kũngĩtuĩka nĩ gwacagũrwo mbeũ njĩthĩ rĩ, na inyuĩ mwĩna athuri na atumia aniaru rĩ, nĩ muona mũtikũhota gũtwarana ihenya. So ĩno nĩ step ya mbere ya ituĩka thĩinĩ wa siasa cia Kenya ciothe na thĩinĩ wa siasa cia ciama ta ODM. Tũingĩre karatathi-inĩ ka gatandatũ ka ngathĩti ĩno ya People Daily, karathiĩ na mbere na ndeto iria irakiumana na gĩkuũ kĩa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Mheshimiwa Raila Odinga, na rĩu iragĩthiĩ na mbere na gũgĩtarĩria atĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri kwa ihinda rĩrĩ Professor Kithure Kindiki atĩ aikarĩire mahinda ma kũhoywo, na nĩ tondũ mĩario ya president hĩndĩ ya mathiko ma Raila atĩ kĩama kĩa ODM nĩ gĩgathondeka thirikari kana gĩgakorwo thirikari-inĩ ya 2027 nĩ kĩonania kũna atĩ nĩ eharĩirie kũnyitithania kĩama kĩa UDA ũndũ ũmwe na kĩama kĩa ODM, na ũndũ ũrĩa mũnene angĩka nĩguo kĩama gĩkorwo thirikari-inĩ nĩ gũkorwo akĩamũra running mate wake kuma kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa ODM, na agakĩorota Gladys Wanga, mũndũ ũgwĩtwo Ali Hassan Joho ũndũ ũmwe na Wycliffe Oparanya ta arĩa mangĩoya gĩturwa kĩu. Na rĩu rĩ, ũmenye president nĩ augire tene mũno 2027 running mate wake agakorwo e mũtumia. Ngũririkana. Kũririkana mũtahi wa kahiga akiuga nĩmagekĩra Mheshimiwa Rigathĩ gĩtambaya kĩa ngirudi. Ngwĩciria mũtahi atũrĩte arĩtie o ũguo kuma tene, andũ nĩmagĩrĩirwo kũmũnyita na njĩra hũthũ, tondũ makiugĩte ũũ nĩwe tũgekĩra gĩtambaya. So angĩkorwo Gladys Wanga for example nĩwe ũgacagũrwo tondũ thaa ici nĩwe chairman wa kĩama kĩa ODM rĩ, na gũtuĩka rĩu nĩwe ũgũkorwo running mate rĩ, na nĩwona ũrĩa endetwo kũu kwao rĩ, ngwĩciria ũhoro ũcio no ũteithie William Ruto kũgĩa na kura thĩinĩ wa gĩcũa-inĩ. Na Oparanya thaa ici Oparanya tondũ nĩ minister rĩ, no akorwo atarĩ na uge mũnene tondũ Western ĩtũrĩte yatũkĩte. Western matirĩ maikia kura ta block. Andũ a Coast kĩrĩa kĩngĩmahĩtĩria rĩ, nĩ atĩ ti aingĩ. Na noguo thĩna ũrĩa Kindiki enaguo, tondũ rĩu ũngiuga ũrĩa twaugaga kwĩna Mount Kenya East na Mount Kenya West rĩ, mwena ũrĩa aumĩte gũtirĩ na andũ aingĩ, na mwena ũyũ ũngĩ rĩ, andũ aingĩ nĩ maraiga matikwenda gũcagũra president rita rĩa kerĩ. Koguo president ndangĩenda kũgambo arute mũndũ wa kĩrĩma-inĩ acoke age kũheo kura iria cingĩmũigania gũcinda raundi ya mbere, tondũ kwahota gwakorwo na raundi ya kerĩ rita rĩrĩ kũringana na ũrĩa andũ makaimĩra. Koguo andũ mũndũ ũrĩa ũgakorwo e mũtongoria wa ODM, especially okorwo nĩ Gladys Wanga, ena kĩndũ gĩtagwo head start, e harĩa mbere, aya angĩ makĩrwo atĩrĩ nĩ tũragwĩciria rĩrĩ e mbere. Ndeto ĩno nayo ĩgatiga yarehe kĩũria kĩngĩ. Ũririkane mũteithĩrĩria wa president Farouk Kibet akoretwo agĩtuĩkania gĩtarũ kĩa Western, akĩorotaga Musalia Mudavadi atĩ nĩwe ũranungĩra gĩturwa gĩkĩ, na koguo Western nĩ yetereire hihi nĩo magĩrĩire kũheo 2027 kũharĩria Musalia nĩ ũndũ wa 2032. Na kĩũria kĩu kĩngĩ nakĩo nĩ ahe Gladys Wanga. Ũririkane hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022, kura iria President Ruto ahotire Raila nacio ciarĩ itiakinyĩte 200,000. Ciarĩ 230. No andũ aingĩ arĩa mamũnyitaga mbaru kwanja kuma Luo Nyanza matiumĩrire gũikia kura, na arĩ irebe-inĩ. Rĩu atarĩ ho rĩ, nĩ mekumĩra kũihũria kura cikũigana nĩ ũndũ mate andũ makaimĩra rĩ, nĩ andũ arĩa matũrĩte mahinyĩrĩirio nĩ ODM nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ Raila nĩwe party leader, na twakorwo twagweta ũhoro ũcio. Andũ arĩa othe matũraga meretwo amba ũhorere rĩ, mangiumĩra rĩ, nĩ makahota kũ mobilize voters nĩgetha maikĩrio kura o ta rĩu ta mbunge. No kĩrĩa kĩratũma mũndũ ta Farouk atũre athiaga Western Kenya rĩ, nĩ tondũ Natembeya ahota gũgakorwo ballot-inĩ ya president. Tondũ rĩu rĩ, ũmenye Natembeya akoragwo na UDA, ĩtagwo kĩ, United Opposition, akoragwo e mwena ũcio. Na andũ mangĩtuĩka atĩrĩrĩ atĩ Natembeya nĩ egũkorwo e ballot-inĩ e presidential candidate rĩ, ũhoro ũcio nĩũragia mũno President Ruto. Nĩwanyita? Tondũ rĩu kĩrĩma no kĩmũhe Natembeya kura icio. Rĩu nĩkĩo, na ũririkane Musalia nĩ arabunjire kĩama gĩake rĩu ndarĩ na kĩama. Nĩkĩo Farouk ũrona agĩcera Western nĩgetha aiguithie andũ atĩrĩrĩ, mũngĩeterera hani no hanini mũngĩeterera hanini rĩ, no thikũ icio ũngĩrora kĩndũ gĩtagwo body language ya Musalia Mudavadi rĩ, nĩ aroneka ta atarĩ mũkenu kana tena kĩeha. Ũngĩmũrora wega nĩ ũkuona he kĩndũ gĩtigĩtie. Koguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩkĩĩ kĩratũma ahane ũguo, nĩgetha tũmenye kana nĩ siasa, kana nĩ mũrimũ, kana nĩ mĩaka, tondũ akĩrĩ mũndũ mũnini. No kĩrĩa kĩratũma Farouk athiĩ Western nĩ tondũ Natembeya ahota gũgakorwo ballot-inĩ. Okay, nĩ tũgweterera tuone ũrĩa maũndũ mekwĩgariũra. No tene na kũngĩkinya kĩa tigiti ũcio no anengerwo mũndũ wa kĩama kĩa ODM, realignment iria ingiuma, tondũ nĩ kuga rĩu Musalia kĩroto gĩake gĩa 2032 no atindĩkire 2037, nĩho hakuhakuhĩ, tondũ tigo ndĩrakwĩra ti mũndũ mwĩthĩ. Harĩ ũrĩa ũrehũrwo kĩgokora rĩ, ũkamenya noguo ũraraihĩrĩrio thamaki. Noguo twoiga atĩ nĩ gũkũgĩa na ituĩka thĩinĩ wa siasa rĩ, ahota gũgatuĩka ũmwe wa arĩa magatuĩka affected. Tondũ no ũngĩũrio atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ arehire kura cigana, hĩndĩ ĩrĩa we arũgamĩte rĩ, aheirwo kura 300,000, ndarĩ akĩria hau. Koguo na ũngĩka mathabu maku na ũngĩmũhe maita merĩ rĩ, mũndũ ũrarehe kura 600,000 rĩ, na mũndũ ũrarehe kura mirioni, ta rĩu ta Kalonzo no akũrehere mirioni 2 rĩ, nĩ hinya mũno ũtuĩke atĩ Kalonzo nĩ egũtuĩka namba 3 na Musalia atuĩke namba 2 thĩinĩ wa thirikari ĩrĩa ĩngĩthondekwo. Okay. Tuthiĩ karatathi-inĩ ka 7, no ndeto ciĩgemaine na kĩama kĩa ODM, na rĩu ataaramu a maũndũ ma gĩũteti nĩ marakiuga angĩkorwo kĩama gĩkĩ nĩ kĩrenda gũthiĩ na mbere gũkorwo na uge, hatirĩ ũndũ ta nganja kĩagĩrĩire gũkorwo gĩgĩgeria gwetha kĩhonia kĩa maũndũ mothe marĩa mangĩtũma matigane, kana nĩ ũhoro wa mĩaka, kana nĩ muonere wa maũndũ, ideologies na atĩa, makorwo makĩnyitanĩra na marũgame marĩ hamwe angĩkorwo nĩ gĩgũ survive thutha wa gĩkuũ kĩa Raila. Kĩama the ODM party nĩ kĩama strong. Ndakwĩra kĩna mĩaka 20, ona ngwĩciria marakũngũĩra mĩaka 20 mweri ũyũ. Na nĩ kũrarĩ na sherehe irabangĩtwo ũrĩa megũgĩthiĩ magĩkũngũĩre gũkorwo me kahinda karaihu ũguo. No atongoria ao maga kwĩmenyerera, kĩama gĩgakorwo nĩwona ũrĩa Ford yekire ĩgĩtuĩka Ford Asili, Ford Kenya, gata gatuĩka ũguo ĩgĩthiĩ kinya Ford People. Rĩu ũkore kwĩna Ford, kwĩna ODM original, ODM chungwa na ODM ingĩ ũguo. Koguo mangĩaga kwĩmenyerera cigatuĩka ciama ici ithatũ. Okay. O karatathi-inĩ o gaka tũgĩtigana na icio nĩ atĩ nayo ngathĩti ĩno ĩragĩthiĩ na mbere gũkiutarĩria atĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo kuo ya mbeũ njĩthĩ na ĩrĩa ĩrerĩkana yahota gũthiĩ na mbere. Ũririkane kũrerĩkana kwĩna mũrũrũngano hihi ũrathugundwo kumana na watho ũrĩa ũrakorirwo ũgĩkĩrwo kĩrore nĩ president, atĩ mĩrũrũngano ĩno rĩu nĩ ĩtuĩkĩte ya gũthũkia mĩethere ya Kenya ya ũboco wao wa o mũthenya. Ũcio ti ũndũ mwerũ. Tondũ nona mũthenya ũrĩa gwatuĩkire Raila nĩ akua rĩ, nĩnduonire imwana nĩ ciaumĩrĩte gũthiĩ kũbunjanga matuka na andũ makĩbocwo kũhinga biacara ciao. Na niĩ ndionire ũcio tarĩ gũcakaya, ndonire ũcio tarĩ ũremi tu no maramari. No every year hĩndĩ ĩrĩa gũkoretwo na mĩrũrũngano rĩ, ta rĩu ũngĩrora economy itũ ya mwaka wa 2024 nĩ yacokire thĩ handũ hanene nĩ ũndũ biacara ciahingwo rĩ, gũtirĩ na mbia thĩinĩ wa economy, na nĩ twagĩrĩirwo kwĩhũga mũno. Ona ũngĩrora ta rĩu ũngĩrora pattern ya thitima ũrĩa ĩhũthagĩrwo mwaka wa gĩthurano, tũtihũthagĩra thitima kũigana tondũ andũ nĩ marahinga mafactory, nĩ marahinga biacara nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra violence. Nĩ wanyita? So every time kwĩna violence and then athire negative korwo no ũririkane. So na ũngĩrora 4 mũno nĩ mĩrũrũngano ĩyo yakoragwo kuo kuma mweri wa June. So korwo thirikari no ĩhote mateta marĩa andũ menamo ĩkamamũrĩka matanatuĩka too big, hĩndĩ ĩyo thirikari no ĩteithĩke na nĩgetha bũrũri ũtige kũgĩa na wagagu, tondũ stability is a very important foundation ya economic growth. Na ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ, mũthenya ũngĩ andũ mena mbia rĩ, nĩ makoragwo magĩkenio nĩ thirikari. Kũngĩgĩa na mĩrũrũngano andũ matigũkorwo na mbia, koguo mekuga thirikari nĩ ti njega. Koguo nĩ kũgĩa na mĩtaratara ya kũhoreria andũ, okorwo nĩ mbirũ ĩyo ta rĩu ya cyber crimes gwatuĩka nĩ ĩrahinyĩrĩria mũingĩ kana andũ a media, tondũ ĩrauga no ũhinge website ya mũndũ ũtegũtinda rũcinĩ agĩkĩra, ndũrabatara marũa ma igoti. Kũgĩe na mĩario nĩgetha maũndũ ta mau matige gũkorwo magĩũka, na onokorwo nĩ moka rĩ, magirĩrĩrio matikae gũtuĩka kĩndũ kĩnene. Okay. Ngathĩti ĩno tũkũmĩrĩkĩria karatathi-inĩ ga kanana na nĩ riboti ĩrakuruhana nayo twakorwo tuona karatathi-inĩ ka mũgwanja, na nĩ riboti ĩrarekereirio mũthenya wa ira ĩrĩa ĩrarekereirio nĩ gĩkundi kĩa World Security Report 2025 ĩkĩonania mathĩna marĩa mangĩgũmĩra mabũrũri matiganĩte, na bũrũri wa Kenya ũrerĩkana atĩ ngucanio cia gĩũteti o ũndũ ũmwe na mĩgomo ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka nĩmo mogwati marĩa manene mũno makũrĩire biacara maitho mwaka tũrorete wa 2026, na mangĩaga gũthingatwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Kenya nĩ ũgũkorwo ũgĩte mbeca nyingĩ mũno. Twakorwo twaria ũhoro ũcio tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ, the biggest risk tũngĩona mwaka tũrorete na menya mwaka rĩu nĩ kũinama ũrainama nĩ instability, ũguo twaria nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano na civil unrest. Civil unrest nĩ kuga atĩrĩrĩ, kwĩna ngũĩ kũndũ na kũndũ, na ciama cingĩaga kwĩmenyerera, nĩkĩo ndĩratinda ngĩkwĩra ciama nĩ imenyere gwĩka gĩthurano rĩ, ciama cingĩaga kwĩmenyerera andũ arĩa matũrĩte mahinyĩrĩirio rĩ, no marehe ngũĩ makĩenda kũingĩra thĩinĩ wa ciama na thĩinĩ wa thirikari. Koguo hau nĩ hagĩrĩirwo nĩ kũrorwo mũno mũno. Na ĩkorwo ũguo Wafula Buki araiga nĩguo rĩ, atĩ intelligence nĩ ĩroraga na ĩkamũrĩka na ĩkaheana riboti rĩ, riboti cia intelligence nĩ ciagĩrĩirwo nĩ kũrorwo mũno nĩgetha handũ hothe hangĩtuĩka nĩ hekũgĩa ngũĩ, andũ a ũgitĩri magatwarwo kũu mbere. Ũguo haha harateng'erirwo ndona nĩ tũratwarana, ndona twĩ roho-inĩ. Haya, tũingĩre ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Ngathĩti ya Daily Nation kĩongo kĩayo ĩroria what did Raila say? Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM mũtigairĩ njamba ya bũrũri CGH Raila Amolo Odinga augire atĩa, kana wendi wake wa mũthia warĩ ũrĩkũ? Ĩno nĩ kũrũmĩrĩra ngucanio ĩrĩa ĩrakĩyumĩririe makĩria hĩndĩ ya mathiko make, atongoria matiganĩte makĩyumĩria kuga ciugo cia Mheshimiwa Raila Odinga ciarĩ irĩkũ. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ODM Edwin Sifuna nĩ arauga atĩ Raila nĩ amatarĩirie kĩmera no wamwĩrire Na aragĩria atongoria arĩa marauga atĩ nĩ makanyita President William Ruto gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027 mbaru. Amoragia no wamwĩrire tũtigakorwo na mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa president, na nĩma mĩario nĩ twamĩiguire yaokire mweri ũmwe mbere ya Raila akuĩte. Gavana wa Siaya James Orengo we arehoya kũrĩ president ndũgaingĩrĩre ciama, reke ciama ciande na tũtiko nake mũndũ gavana wa Wanga umwe na minority leader Junet Mohamed na Treasury CS John Badi nĩ monanĩtie kuna marauga ithuĩ ona to kwĩrwo nĩ atuonirie harĩa endaga tũkorwo broad base na nĩho tũrĩ na tũtikuma ho. Ndeto ĩno ĩgatambũrũkio karatathi-inĩ ga kana. No waugire atĩ ciugo cia mũthia kũrĩ na ngĩrora mahoke ana no nyende monio ngathĩti ũrĩa hana rĩ, andũ arĩa maraiga twarirwo tũikare thirikari-inĩ rĩ, already me thirikari-inĩ. Andũ arĩa maraiga nĩ twarirwo tũkarũgamia mũndũ rĩ, matirĩ thirikari-inĩ. Koguo ũngĩenda kũhoreria andũ aya othe marie ruga ĩmwe rĩ, no ũmaheire iturwa thĩinĩ wa thirikari. Ũkũmaheire kũna ikĩrĩ njihũru. Thi njihũru. Thirikari nĩ nene ĩhana ikũmbĩ no rĩaramio. No kũgucia gĩthaku. Ona ũngĩheo presidential advisory na heo mũcara ta wa cabinet secretary rĩ, na ũheo office State House rĩ, ĩti ũguo. Ĩni. Ndeto ĩno nĩ ĩragĩthiĩ na mbere gũkĩrĩkana atĩ rĩu yakĩhota gũkorwo nĩyo ĩgũkorwo ĩrĩ mũthingi wa kwahũrania kĩama gĩkĩ kĩa ODM, makĩria nĩ kuona atĩ mũndũ ũgwĩtwo Edwin Sifuna na andũ arĩa maramũnyita mbaru mwahũ-inĩ wake na makĩria nĩ arĩa anini nĩ monanĩtie kũna kũna matingĩnyita mbaru President William Ruto hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Na Sifuna ona anauga na kanua gake nĩ arĩthomaga ndũmĩrĩri ciothe cia kĩama, no ĩrĩa ĩkauga atĩ kĩama nĩ gĩetĩkĩra kũnyita mbaru Mheshimiwa William Ruto ĩyo ndagathoma na hau niho makaumanĩrwo na kĩama kĩa ODM. No na watongoria arĩa angĩ makĩria arĩa marĩ thirikari-inĩ makerĩkana nĩ mathiĩte na mbere gũthing'ĩrĩria ũnyitanĩri wao, na thĩna mũnene nĩ tondũ atĩ hatirĩ na mũndũ thĩinĩ wao ũronekana ũngĩhũranĩra gĩturwa kĩa president, na koguo kĩama gĩkĩ uga tũgũikara hamwe tũtarĩ mwena wa president nĩ kwĩhũra, tondũ thĩinĩ witũ hatirĩ mũndũ tũngĩhanda ahote gũteng'erania na President William Ruto kana mwena wa mũng'ethanĩro ũrĩa ũrĩho kwa ihinda rĩrĩ. Na twakorwo twagweta ũhoro ũcio atĩ ciama ciagĩrĩirwo gũ prepare nĩgetha angĩkorwo ti ũyũ rĩ no na rĩu kĩu nĩkĩo kĩragia ODM thaa ici, tondũ rĩu rĩ githĩ matirehereirwo nĩ mũndũ ũrĩa ũrarĩ mũnene wao, na korwo Raila nĩ akinya 2027 rĩ nĩ angĩgakorwo ballot-inĩ. Ũcio nĩ ũhoro wa ma, tondũ nĩ hinya mũno ũiguithie mũndũ wĩna support atĩ ndangĩrũgama. Tondũ ririkane baba wao ena mĩaka 94 nĩ ageragio kwĩrwo atigane na gĩtĩ akaiga ĩhĩ niĩ ona ingĩathana mũthenya ũmwe nĩ njiganĩire kũiganĩra. So no mũhaka ciama ici cithiĩ through process ĩyo ĩtagwo birth pain, nĩgetha mahote kũgĩa na atongoria erũ, na nĩgetha mahote kuga atĩrĩrĩ harĩa andũ aya matigwo rĩ he mũndũ ũngĩhota kũrirũkia bendera ya kĩama na arũgame gĩtĩ kĩa president. No rĩu nĩ ĩgũ take time tondũ matiraharĩrĩirie kĩndũ gĩtagwo succession plan. Na noguo ndauga atĩrĩrĩ ciama ciothe nginya kĩama kĩa president nĩ gĩthondeke succession plan. Nĩ tuona haha andũ makiuga atĩrĩrĩ Kindiki aikarĩire mathaa ma kũhoywo, tondũ onake arorwo rĩ nĩ ararigwo kana nĩ mũkinyu wa kũheo gĩturwa gĩkĩ. Na ũcio nĩguo thĩna ũrĩa twĩnaguo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. He nĩ twarĩ na talent mũno hĩndĩ ya Matiba, hĩndĩ ya Kibaki, hĩndĩ ya Moi, nĩ twarĩ na talent nyingĩ cingĩatuĩkire president. Mũndũ ũngĩacagũrirwo handũ na athinge ithenya rĩ, na atuĩke president. No thaa ici ũngĩrora rĩ tũtirĩ na andũ arĩa ũngiuga ũyũ nĩ mũkinyu kana nĩ mũigĩrĩrĩku wa gũtuĩka president ona kũngĩtuĩka gĩthurano nĩ kĩa rũciũ. Na Kenya nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩna mũtaratara wa gũthondeka atongoria arĩa mangĩkinya gaturwa ka harĩa igũrũ. Ngathĩti ĩno ya Daily Nation karatathi-inĩ ga kerĩ nĩ ĩragĩthiĩ na mbere na gwĩtarĩria ũhoro wa ihinda rĩrĩa rĩakĩrĩ iritũ mũno rĩa kamĩtĩ ĩrĩa yatongoragio nĩ mũnini wa president Professor Kithure Kindiki o ũndũ ũmwe na mũrũ wa nyina na mũtigairĩ Raila Odinga nĩwe Oburu Oginga, ya gũkĩharĩrĩria mathiko make kũmanĩnji kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩeyumĩrĩtie gũkinyanĩria mathiko maya thĩinĩ wa mathaa 72 marĩa Raila Odinga endete agathikwo namo, na ningĩ gũthingata ũndũire wa rũrĩrĩ rwa Jaluo. Kindiki na Oburu nĩ marutire wĩra mũtheru, tondũ Nĩ mahotire gũkinyanĩria maũndũ mau mothe, na ndigwĩciria thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ kũrĩ mathiko marĩ mekwo ta marĩa marekĩirwo Raila Odinga. Ona ũngĩrora ma Kibaki kana ma Moi na acio makĩrĩ ma president rĩ, ndigwĩciria nĩ makinyĩte handũ hau. Ĩĩ, no ũririkane andũ a kuma gĩcũa-inĩ rĩ, I mean, andũ a kuma Nyanza rĩ, nĩ andũ me ngoro nene. Ĩĩ, na mekaga maũndũ mao na njĩra na nene. Ĩĩ, nene. So koguo it was not surprising, but gũtwarithia mũtaratara ũcio wothe na ũhoro ũcio ũroka na ũrahinga ndũrarĩ ũndũ mũhũthũ, tondũ kwanza andũ a Gĩthumo na Bondo rĩ, maraumĩrire na njĩra nene mũno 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 mũno. Koguo korwo thirikari nĩ yaremirwo, ona nonire magĩtwarwo ihenya magĩthiĩ kuona mwĩrĩ nginya mũndũ arekagwo arũgame. Ona mo mationire, moragia akũigĩtwo ahĩtũkithia atekũmenya nĩ. Tondũ wa rĩrĩ, andũ acio nĩ aingĩ, na rĩu thirikari gwĩkĩra mĩtaratara ya kuga atĩ ũndũ ũyũ no mũhaka wĩkĩke, no gwĩkĩka na njĩra ĩna ũigĩrĩrĩku rĩ, nĩ mageririe mũno. Koguo nĩ tũmũhe mahũa make na tuge nĩ arutire wĩra mũtheru. Na tũhe rũhonge rwa security ngerenwa, although nĩ kũrakuire andũ ana mararathirwo nĩ borithi rĩ. No ũngĩrora maandamano mau mekĩtwo rĩ, ta rĩu ũngĩrora mwĩrĩ ũrĩa andũ arĩa mathiĩte nginya airport kũgĩra mwĩrĩ rĩ, makaingĩra nginya ndege rĩ, nginya magatũma airport ĩhingwo rĩ, maũndũ mamwe matiagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo, ona okorwo nĩ gũcakaya mũracakaya, nĩ hagĩe na system. Ĩĩ, tondũ rĩu airport nĩ ya andũ othe, na mũtiagĩrĩirwo gũthiĩ nginya mũkaingĩra ndege na atĩ mwathiĩ gwetha mwĩrĩ, ona mũĩ mwĩrĩ ũigagwo kũ. So the fact that kamĩtĩ ya Kindiki na Oburu nĩ yarutire wĩra mũtheru, nĩ magĩrĩirwo nĩ kũheo ngerenwa. Marageririe. Kĩũria andũ no marathiĩ na mbere. Harĩa mararemirwo rĩ, harĩa ingĩ marũnga nĩ kũima ateti a mũng'ethanĩro mweke wa kwaria. Tondũ ta rĩu Martha Karua rĩ, arĩ running mate wa Raila 2022. Ĩtiguo? Ndũngiuga atĩ tondũ nĩoka mathiko atĩ ndũkũmũhe handũ oige ciugo igĩrĩ. Mangĩiya ngurũ rĩ. Hatirĩ thĩna, no ti macindano maracindanwo. Nĩ mũndũ oke kũrũmĩrĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa yahanĩkire kũrĩa Nyayo Stadium. Ĩĩ, ndĩrona. No ndũĩ. Mũgathe Uhuru agwetwo rĩ, mbugĩrĩrio ĩkaihũra kĩharo, arũgama kwaria rĩ. Ĩĩ, no ndũĩ, ũcio nĩ mũndũ warĩ president na andũ nĩ mararirikana ũrĩa amekĩire. Ĩ mangiugĩrĩria ũngĩ na nĩ aranyotera. Atakĩrĩ macindano. Wĩimbaimbie, ĩhĩ, nĩ macakaya. Wĩimbaimbie kura ciake, aya nĩ nĩetĩkĩrĩka. Ĩĩ, hau tu no aingĩ mauna mũtĩ, tondũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũhe andũ acio kamweke ona mauge kaũndũ. Otherwise nĩ marutire wĩra mũtheru. Ngathĩti ĩno tũmĩrĩkĩrie karatathi-inĩ ga gatandatũ, na ĩraria ũhoro wa mũcirithania mũnene wa mũhurũku David Kenani Maraga, akiuga atĩ nĩ egũkorwo agĩthiĩ igoti-inĩ nĩguo gũthitanga thirikari ya President William Ruto nĩ ũndũ wa kũhĩtũkia mawatho marĩa nĩ mũgarũ na gatiba ya bũrũri. Na ndeto ĩno tũmĩnyitithania na karatathi ka mbere ka ngathĩti ya The Standard. Ndeto ĩno ĩratarĩria atĩ mathaa mana kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, President William Ruto nĩ etanire mũcemanio thingira-inĩ wa Iregi na agĩkĩra kĩrore mawatho manana marĩa matanyĩtwo gũkorwo magĩcenjia mĩtũrĩre ya Kenya na njĩra njũru. Watho ũmwe ũrĩa ũkoretwo ũgĩũkĩrĩrwo na njĩra nene mũno nĩ watho wa Cyber Crimes Act, ũrĩa rĩu ũrerĩkana atĩ nĩ ũhota kũhũthĩrwo na njĩra ĩtagĩrĩire kũnyamaria na kwagarara ihoto iria Raila Odinga aratũrĩte ahũranĩire aria. Agĩthiĩ na mbere na gũtarĩria ũhoro wa watho ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũtambũrũkio karatathi-inĩ ga kana na ga gatano, ĩgĩkiuga atĩ maũndũ marĩa magathĩkĩtwo thĩinĩ wa watho ũyũ nĩ maũndũ marekĩrĩra hahũ a Kenya arĩa makĩria arĩa maragia maũndũ ma gĩũteti kũrĩa nenda-inĩ kana activist ahũranĩri ihoto cia ũmũndũ. Na rĩu mũcirithania Kenani Maraga nĩ agĩthiĩte na mbere gũkiuga nĩ egũthiĩ igoti-inĩ, na already mũndũ ũgwĩtwo Ruben Kigame ũnyitanĩire na Kenya Human Rights Commission nĩ mahandĩte cira makĩenda mawatho maya matuĩke nĩ unconstitutional. Na no wega mũndũ angĩigua ena kĩũria rĩ, agathiĩ igoti-inĩ, tondũ ũguo nĩguo watho witũ ugĩte. Na kwanza ĩyo sheria ĩmwe ĩyo ya cyber crime rĩ, nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũrorwo mũno, tondũ ta rĩu tũngĩtua gũthiĩ gwĩka gĩthurano rĩ, na we wĩ Njoroge uge nĩ ũrenda gũtangatha result rĩ, no station yaku no ĩhingwo ũtarĩ gũthiĩ igoti-inĩ. Wanyita? Which means no ũgirio gũtangatha ũrĩa kũrĩ. Na ũcio nĩ ĩyo nĩ threat nene mũno thĩinĩ wa freedom ya Kenya na democracy ĩrĩa tũtũrĩte tũthondekete kuma mĩaka ya 1991. Watho ũcio nĩ ũrorwo rĩngĩ. Na igoti tondũ thikũ ici igoti nĩ rĩrahota kũrũgama na hinya na rĩkaiga haha tũtinathiĩ wega rĩ, igoti rĩrore cira ũcio na kĩhoto, nĩgetha okorwo he handũ hena mahĩtia rĩ, cira ũcio I mean, watho ũcio ũrũgamio, ti ũrorwo, watho ũcio ũrũgamio na ũtuĩke nĩ waikio nja. Koguo twĩna mwĩhoko atĩ angĩkorwo nĩma ũguo kũrarĩ, tondũ ndona summary haha rĩ, nĩ ngũthiĩ gũthoma watho ũcio. Kũngĩkorwo kwĩna handũ ũrahinyĩrĩria mũingĩ kana ũraiga atĩ mũingĩ nĩ ũkũimwo information, atĩ niĩ nawe tũtingĩikara haha TV-inĩ twĩre andũ ũrĩa kũrathiĩ rĩ, ũcio nĩ watho mũũru. Kĩhengere kĩmwe kĩaguo kĩra gĩtitarĩirie wega ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo cyber harassment, na koguo no wandĩke ona ndũmĩrĩri ya gĩũteti no ĩtaũrwo nĩ ya harassment na ĩkorwo ĩkĩhingwo, nawe ũkorwo ũgĩtacũkĩrio ikinya kũrĩa ũngĩohwo mĩaka 5 kana fine ya ciringi mirioni 10 kana cierĩ hamwe. Nĩ ĩra criminalize publishing false digital information, na no wohwo mĩaka 3 kana fine ya mirioni 5 kana ciothe hamwe. Nĩ ĩrahe borithi rũtha rwa gũthiĩ rĩu kũrĩ service providers ta gwĩtia Safaricom. data, gwĩtia data yaku mũgarũ na watho, na gũtirĩ ũndũ ũngĩka. Na rĩu andũ nĩ kuga nĩ marĩtuĩragio mwaragia na ũthiaga na kũ onokorwo maũndũ maya matuĩkaga ona rĩu ona watho ũtarĩ ho andũ no marũmagĩrwo. No marũmagĩrĩrwo, no rĩu rĩ, gũtuĩka rĩu atĩ nĩ twandĩka watho wa kuga ũguo rĩ, hau nĩ twarate ikinya, tondũ wa mbere katiba itũ nĩ yugĩte atĩrĩrĩ, andũ nĩ mahetwo wĩyathi wa gwĩka maũndũ marĩa matarĩ mũgarũ na watho, gwĩkĩra andũ guoya, especially mũingĩ, tondũ katiba itũ yugĩte atĩrĩrĩ, "We the people are the sovereign." Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, hinya wothe wa thirikari ũkoragwo wĩna mũingĩ. Mũingĩ nĩ kũ-donate, ugaga atĩa na Gĩkũyũ, kũ-donate? Kũheana. Ĩĩ, ĩka-donate mahinya mau kũrĩ andũ arĩa maikĩirio kura. Koguo mahinya marĩa mena andũ arĩa maikĩirio kura, including president, ti mahinya mao, marutĩte hinya ũcio kũrĩ Kũrĩ mũingĩ. Koguo ateti na atongoria a bũrũri rĩ, mahana mweri. Nĩũĩ mweri ndũrĩ ũtheri waguo? Ĩĩ, woya wa riũa. Ĩni rĩu ndũngiuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ ũkũhoria riũa ĩ mweri ũtaware. Na hau nĩho watho ũcio ũrathiĩ ũkuna ikinya. Ĩĩ. Ũndũ ũngĩ ũreyumĩria nĩ atĩ president akĩaria kũrĩa mathiko-inĩ ma Raila nĩ atarĩirie atĩ akoretwo auma nyũmba agĩthiĩ wabici akĩhũrĩrwo thimũ nĩ Mheshimiwa Oburu Oginga akĩmũtarĩria, no ndamũthereirie ũrĩa kũhana. Ndagĩka nini akĩgeria kwarĩria mũndũ ũngĩ warĩ na Raila no ndamũnyitire kana ndamenyaga ũrĩa kũhana, na atanakinya wabici nĩguo akĩrirwo nĩ Winnie Junior. Odinga, nĩ Junior. Ĩĩ, na agĩcoka akĩhũrĩra Winnie na akĩmenya. Koguo maũndũ maya amenyete mbere ya akinyĩte wabici-inĩ, na thutha ũcio agĩkĩra mawatho maya kĩrore hihi. Nĩũĩ mũndũ agĩũkĩra rĩ, ta rĩu ithuĩ ndikũbangĩte gũka gũkũ, ũndũ ũngĩkĩka gatagatĩ ka niĩ kuma gwakwa na gũkinya haha rĩ, no njuge atĩrĩrĩ, reke ngarĩkie wĩra ũrĩa ngũthiaga kũruta ĩ. Nĩ- maya mangĩ nĩ tũgũka gũsolve kia, tondũ tũtigũgĩtinda gũkũ. Ũngĩmũtuĩra nĩ atĩrĩrĩ, watho ũyũ rĩ, arĩ ho ho rĩ, nĩ watho mwega na bũrũri nĩ wanyita. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, kuma 1990 tũtũrĩte tũrũire mawĩyathi maingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ndũngĩũkĩra mũthenya ũmwe na karamu uge watho ũcio wĩkĩre kĩrore, watho wa gũcokia maũndũ mau mothe na thutha, tondũ ta rĩu ũngĩrora bũrũri wa Tanzania, ona ndũngĩ demonstrate, Aca. ndũngĩandĩka ngathĩti thirikari ĩtamenyete, ndũngĩandĩka ũndũ ng'enda-inĩ thirikari ĩtaugĩte. Matũraga ũguo tondũ matũraga nduma-inĩ. Andũ a Kenya nĩ maumire nduma-inĩ, na nĩkĩo ndakwĩra democracy, ta rĩu ithuĩ tũrĩ a democrats, ndũngiuga atĩ nĩ ũgũtigĩra kwa kĩama na tũtirĩ dynasty na tũtirĩ Monarch. Monarchy, nĩ wanyita? Nĩ andũ nĩ marekwo macagũre andũ arĩa marenda matongorie maũndũ mao. Ĩĩ, na rĩu thirikari ndĩngiuga atĩ mawĩyathi maya mothe tũrũĩrĩire na marĩa nginya twĩkĩrĩte thĩinĩ wa katiba, tondũ article 34 nĩ yarĩtie ũhoro wa freedom of expression, ũcoke uge atĩ nĩ wahĩtũkia watho ũrathiĩ against article 34, ndũngiuga ũguo. Yeah. Na nĩkĩo ndaiga ndĩna mwĩhoko na magoti atĩ nĩ megũka ũndũ ũrĩa Kũhonokia. wagĩrĩire. Ĩĩ. Okay. Karatathi-inĩ ga kerĩ ka ngathĩti ĩno karatarĩria atĩ ona igeria rĩa thirikari na bũrũri gũkorwo tũkĩhũrana na ũici wa igeranio, kũrĩ na tũrĩa nĩme tũthũkũmĩte gũthũkũma na igeranio cia KCSE iria itanyĩtwo gwĩkwo mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ, na kũrakĩrĩkana atĩ rĩu marendia kĩgeranio gĩkĩ raithi gũkĩra ciringi 5,000, no Wĩ page ĩrĩkũ? Page page two? ya kerĩ. Okay, ehe. No gũtirĩ kĩndũ mũndũ aranengerwo, watũma ciringi 5,000 ũkahingĩrĩrio kana ũkablokwo. Ĩĩ, no rĩu mwana nĩ athomete mĩaka 8 rĩ, kana mĩaka 12 rĩ, ũrathiĩ kũmũgũrĩra kĩgeranio gĩake. Ndũreke mwana athome ahĩtũke ũrĩa athomithĩtio, tondũ rĩu ũngĩenderio iratathi rĩa last year rĩ, ũgeteithia nakĩ? So aciari nĩ memenyerie, na kwĩraga tũthũkagia bũrũri o ikinya gwa ikinya. Mũciari atwarĩte mwana cukuru na akarĩha bithi, kĩgeranio gĩakuhĩrĩria rĩ, ũgathiĩ gwetha mũndũ ũrĩa ũkwenderia kĩgeranio. Ũguo nĩ kuga ũrenda atĩrĩrĩ, mwana waku ahĩtũke na njĩra cia werere, ahĩtũke mwana ũrĩa ũtũrĩte ekĩrĩte maĩ kĩrai, athomaga ũtukũ na mũthenya. Mwana nĩ arekwo eke kĩgeranio gĩake, ĩtiguo kũringana na ũhoti wake. Na rũciũ rũtiũĩkaine kana nĩ ekũhĩtũka kana ndekũhĩtũka rĩ, rũciũ rwake githĩ ndakethondekera, ĩtiguo? Githĩ gũtirĩ andũ magũire igeranio na no mathiĩte wega? No nĩ tondũ twagĩire na competition ya kuga atĩ nĩ twenda mwana witũ aumĩre ngathĩti-inĩ, nĩ twenda erwo nĩwe ũrarĩ namba 1 thĩinĩ wa Kenya, nĩ twĩkaga maũndũ matarĩ mega ma kũgeria gũteithĩrĩria ciana, handũ ha tũreke ciana ciĩke kĩgeranio ũrĩa cithomithĩtio nĩ mwarimũ wao. Ta rĩu nĩ ira ndĩrathikĩrĩirie, ndĩna candidate igĩrĩ nyũmba, na no ũmere success tũkĩrĩkĩrĩria. Nĩ maratarĩrio ndũgeke ũũ, ndũgeke ũũ, ndũgeke ũũ, weka ũũ results ciaku nĩ igakanjwo kana ndũkaneo maumĩrĩra. Nĩ tũthomithie ciana kuma tene integrity, integrity na hard work, nĩgetha tũthondeke bũrũri kuma mbara nginya tũkĩte ũguo. Ngathĩti ĩno tũramĩrĩkirie karatathi-inĩ ga kanana ka ngathĩti ya The Standard, ĩratarĩria atĩ rĩu thirikari ya Kenya nĩ yambĩkĩte mĩhang'o ya gũcokia mũndũ ũgwĩtwo Robert James Porkis kuma bũrũri-inĩ wa Ngeretha. Ũyũ nĩ abithaa wa mbirarũ cia Batu kũrĩa gwĩkũagĩrwo nĩwe woragire Agnes Wanjiru, mũirĩtu ũrĩa wakorirwo oragĩirwo mũkawa-inĩ ũmwe taũni-inĩ ya Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia, na mwĩrĩ wake ũgaikio irima-inĩ rĩa maĩ. Rĩu mũthenya wa ira igoti nĩ rĩramenyithirie atĩ mũtongoria wa thitango cia mũingĩ nĩ ambĩrĩirie mĩhang'o ĩno na nĩ atwarĩte maratathi mothe marĩa marabatarania kũrĩ mũnene wa watho, na kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ mũnene wa watho akorwo nake akĩaranĩria na thirikari ya Ngeretha mwĩkũĩrwo ũyũ aikio ngono na arehwo gũkũ bũrũri-inĩ ahingũrĩrwo thitango. Nĩ mĩaka 13 kuma rĩrĩa agerire ngero ĩno. No ririkane President Uhuru atanauma gĩtĩ-inĩ rĩ, nĩ kwarĩ na mĩario tondũ thirikari ya Ngeretha ndĩendaga andũ arĩa mahĩtĩtie me Kenya a Ngeretha macirithĩrio gũkũ. Na thirikari ya Uhuru ĩkiuga atĩrĩrĩ, okorwo gũtigũthiĩ ũguo rĩ, tũtikũmwerũhĩria marũa manyu ma Batuku. Na magĩtindĩkana mũno nginya ndagĩka ya mũico thirikari ya Ngeretha ĩgĩtĩkĩra. Na mũndũ ũyũ nĩ ekire gĩko kĩũru. Na nĩ ngenagio nĩ ngathĩti ĩno ya Standard tondũ ndĩrĩ yatiga kũrũmĩrĩra cira wa mũirĩtu ũyũ, tondũ matũraga maigaga mũirĩtu ũyũ bamĩrĩ yake nĩ ĩheo justice, tondũ ngwĩciria nĩ atigire kana kanini. Na rĩu nĩ mũirĩtu mũnene. So mũndũ ũyũ nĩ DPP for the first time. Nĩ ndona ta araruta wĩra wake, tondũ nyonaga akĩruta wĩra na ritho rĩmwe ũguo. Nĩ rĩngĩ rĩ. So mũndũ ũyũ nĩ arehwo Kenya, kana okorwo ndekũrehwo Kenya rĩ, acirithĩrio kũrĩa kwao na ohwo. No tondũ nĩ twaigire mkataba na thirikari ya Ngeretha atĩ mũngeretha wothe angĩhĩtia thĩinĩ wa Kenya agĩrĩirwo gũcirithĩrio gũkũ na ohwo gũkũ rĩ, reke tũrũmĩrĩre watho ũcio ũcio wa Nanyuki ĩheo justice, nĩgetha na jeshi cia Ngeretha cigĩũka gũkũ rĩ, cikamenyaga haha nĩ harĩ mĩhaka na he maũndũ ũtangĩka. Na matige ũmaramari tondũ wonire mũndũ agĩthiĩ gũcina Mount Kenya, anakerage video igage atĩ nĩ gũthaka marathaka. So ũmaramari wa foreigners nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũndirwo naguo ũrĩa tũndiraga na ũmaramari wa andũ a Kenya. Na mabũrũri marĩa mangĩ nĩ matĩkaga maũndũ maya serious. Very serious. Korwo nĩ bũrũri ũngĩ, korwo nĩ bũrũri ta America, mũndũ ũyũ atigĩte oragana. Angĩagĩrĩirwo na kĩoho kĩngĩarĩkire tene. No nĩ makĩgĩra mwanake woraganĩte mĩaka 15 mĩhĩtũku akorĩra gũkũ. No matirĩ mariganĩrwo nĩguo. Na ona thirikari itũ Kenya twagĩrĩire gũikara ũguo. Mũndũ ndagĩrĩire atĩ tondũ mweri nĩ wathira kana mwaka nĩ wathira kuma gĩko kĩahanĩka atĩ agakirĩrwo. Agĩrĩire gwethanwo nginya oneke. Na gwatuĩka atĩrĩrĩ, katiba yugĩte every Kenyan has a right to life. Yes. Mũndũ angĩgũtunya right ĩyo ya right to life, ũtakue nĩ Ngai kwenda, mũndũ ũcio nĩ agĩrĩirwo nĩ kuoerwo ikinya, kana e gũkũ kana e mũrĩmo. Na thirikari ya America ndĩthakaga, mũngĩoha mũndũ wao kana mũrage mũndũ wao, matigagĩrĩra nĩ makinyĩrĩra mũndũ ũcio woragana. Nĩ tũhe muoyo wa mũndũ gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire. Tũkũrĩkĩria hau, rĩu ndĩrenda uge ũhoro na wĩre tũyona tũu We wish you all the best. Ciana ciothe cia bũrũri wa Kenya, kĩgeranio nĩ kĩrambirie, Ngai amarathime na amahe ũgĩ na matikae kũiya kĩgeranio. Ngai nĩ ekũmarathima despite the grade. Tondũ mangĩiya kĩgeranio menya nĩ makaiya gĩthurano. Na nĩ makaiya mbia cia mũingĩ. Thengiũ mũno. Etagwo Mbũgua Ng'ang'a, nĩ mwandĩki wa mabuku na no mũthathaũri wa maũndũ ma gĩũteti, nĩwe tũkũnyitanĩire nake. Tũkũrĩkĩria magathĩti maitũ hau, tũikĩrio anini tũkĩrũga ithaa, tũkorwo tũkĩrora ũteti wa bũrũri Mheshimiwa Raila Odinga atarĩ ho ũkwĩgarũra na njĩra ĩhana atĩa. Ndũgathiĩ kũraya. Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must accept appointments, but never lose infinite hope. Ili kuset Never Lose Hope kama skiza tune yako, dial star 811 star 628 hash. Ithuĩ tũtigweterera mahiga mamũinĩre, nĩ amu tũkũmũgoca o rĩu twĩna hinya na mĩhũmũ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgoco. Ukai rĩu na drama ona ciĩgamba, nĩ amu nĩtũmũreheire kĩgoco gũkũ gwa Kameme TV. Nĩtũnyitanĩre o mũthenya wa gatano kwanja thaa 4 cia ũtukũ na mũthenya wa kiumia kwanja thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kĩgoco Live Band nĩtũmũgoce ta Daudi nginya ciohoke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ĩno tũrakũrehe hakuhĩ na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku na gũkũrehera nyũmba o ũndũ ũmwe na mĩgũnda ya raithi ĩrĩa ũngĩgwatĩra ũhũthũ wĩ ta mũgũri kana mũigithia wa mbere. Oho nĩ tũkũnyitanĩra na mũtaaramu wa mbeca akũiyĩre thiri cia ũrĩa ũngĩkomberwo mbeca raithi. Thutha-inĩ tũingĩre kona ya ũgemu nĩguo ũheo motaro ma ũrĩa ũngĩbanga na gũthakaria nyũmba yaku hamwe na mangĩ maingĩ. Ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku. Nyitanĩra na ithuĩ kiumia gĩkĩ wona ciehanda thaa 2 cia ũtukũ, na o ta mũtugo o mũndũ o mũndũ o mũndũ nĩ mũrore.